Lolo mwana tiga kũrĩra. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩaka 21 kĩhiko-inĩ. John Gĩtobu na mũtumia wake Florence Makena kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi magĩkenerera ngwatanĩro njega, no ithenya rĩa kwaga ciana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ĩkoretwo arĩ igũtha kũrĩ o. Imebeba rumasi tata. Thutha wa mahoya kwa ihinda iraya, mũthia mũthia bamĩrĩ ĩno nĩ yarathimirwo na ciana ithatũ cia tũhĩĩ mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wokire wĩ ta kĩrathimo kĩnene kĩrĩa kĩamagiririe maithori. Nĩ nkarĩte wiki-inĩ mĩaka 21 ntang'ana kũgĩa mwana, ntũrĩte ndumĩtwo nĩ ekũrũngĩtwo nthata. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana ithatũ cia ihĩĩ. Florence wa mĩaka 49 nĩ atarĩirie thabarĩ yake thibitarĩ-inĩ citiganĩte hatarĩ umithio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ ndakagĩa mwana kaimana. Kara mĩanka ĩu yonthe nthiĩte mahospitalĩ mĩanya mĩanya ngĩtiritawa na sijawahi fanikiwa. Ndakinya Gita ndambĩria ikũ kwĩngwa nja nĩ aciari kinya baba mũkũrũ bakiugaga nthata ĩtiũmbokara kwao. Tũthiĩte thibitarĩ nyingĩ, tũkahũthĩra mbeca nyingĩ, na finally Ngai aratũrathima na ciana ici. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mũtũrĩre wa aingĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ imwe wacio. Kwĩna mathĩna maingĩ, mara COVID, mara locust, mara nini, eh? Ona mũndũ ũrĩa ũrahotaga gwĩthũkũmĩra mbeca ciake akona kĩrĩa arona, lockdown, gũikara mũciĩ. John augĩte thĩna ũrĩa makũrĩire maitho nĩ mũkĩru, kuona arutaga wĩra wa gũthiĩ na rori cia mĩrigo mabũrũri ma na nja, ĩndĩ rĩu aikaraga nyũmba nĩguo gũteithĩrĩria mũtumia wake. Kũgĩte changamoto nyingĩ tondũ nĩ ihinda rĩa korona ĩno, nginya rĩu kũgeria kũrera ciana ngaigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka. Nditi ya ũreri nĩ makĩrĩte amu matirĩ na indo iria irabatarania kũrera ciana ici, rĩu magĩikia ikaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe. Antethie tu ũrĩa Mũrungu akamumbithia ana ntina pampers, ntina nguo cia kũbekĩra. Ngĩona mũicani andũ mangĩhota kũndeithĩrĩria kũrera, no gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno mũno. Mũndũ ũngĩenda gũtũma ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno no ahũthĩre namba ici: bengi ya Equity nĩ 071 0 19294 018 6, na kũrĩ namba ya M-Pesa ya Florence Makena nĩ 072432 010 0, na kũrĩ namba ya John Gĩtobu ya M-Pesa nĩ 0724 293797. Mwĩhoko wao mũnene nĩ atĩ rĩu mũrigo wa kũrera ciana ici ndũkweheria gĩkeno ngoro-inĩ ciao gĩa kwaũrwo thoni cia mĩaka 21. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Nduta wa Nyuthe. Jakwa.